ndereti njega muno turathi nayo na mbere muthenya wa muthi na ni ndona andu matwandikiire muno amu ao akigwa ucio auga ni arajikana muthenya ucio 28 na ari umwe waria maubuthurirwo watuha akauga bullying he ungiurauga bullying ekundu guothe akauga atiriri bullying is real. My sister aikaraga Ocha shags na my mom riu mahinga thukuru ri ni okaga kunjerera na ringi unapata umeenda shop kana gukakora ni thire kiria dukaini watiga gate itari hinge ri na funguo kufika kwa hao ugakora ni uriganirwo kaundu wa mutuma duka athie duka hajazoea stairs watu wa neighbor wanakimbia mbele yake na wanafunga hadi siku ile atawasalimia ndio wanaachanga kumbuli msichana huo bully nilio kulia no imagine ginya kana we musiari no wathama kuma estate no woka estate no enge we duramenya atiriri estate no wathamira ri ciana ciaku ni iriuma nja uthaka ni gukora iria ciako ate wenyeji ni tuturakiuga horo wa riri taru nyumba 10 na gutura nyindaga nginya riria ikagacira ndi twino no horo wa nyumba 10 na nyendaga kuhuthira ngerekano na Rwanda no guo mahataga hamwe makoro makiaraniria uhoro wa gwaku uikairi atia mwana waku ni mwana uriku utarabehave wega tondu aciari ingi ni maciumaga ati guthama ri ni decision yakwa na muthuri wakwa tugathama no haria twathie tutiharirie nginya ciana kana tutihamenyete we na njenga he ugwati muno haria aciari aria matua na mwina ciana kwanja cianake na iritu na mutiracieciria tondu mwana waku no athi handu hangi ona ku macukuru ni no nyonete mwana karehwo ni arambiririe kurikuru tuiritu turia tungi lesbianism kana homosexuality no ndeto ino ndanamiambia thukuru amiambia mucie oko ni tuiritu house helps ni uhingiire muiritu ku arore mwana waku naki na ndeto ino ni yariririo na ni ama tondu ni Ngai watumbirio meririria make ma mwiriri ureciria aga kuoya muthuri waku wi mutumia ciana ciaku nini njui muci kwari na mwitu wa wira agia mahu tondu iritu mena anake mena mbeca makamuhe akaruta no ru aciari kungiorirwo ni kukuria na kega muno ahoreri matendete guthie mururo matematire mo tioruri wakimathiro ngreizo ire mundu na waciari ati tuiritu twega muno kairitu gakwareke ngwire ni nginya riu tondu kararikia form 4 gatiri icera na anake no he tumirata twake twirikana kamwe goka nyumba iriku na nie ni ngenaga muno tondu na ni njitaga wangui ndwiriga guce no ndetwere mararaga makiruta ku aciari ati sleepover tukairada sleepover isiro university ciana iria cikoragwo cie thuku muno ni ciana iria ciahingiirwo kwa meci kairetu gatari ka interact na mwanake no university kabiriria kuona anake every day mena ichoka na mathautha nikerwa nikendetwo for the first time gatire kaigwo no muciere kanitha mathiaga na ithe magacoka nyumba mwarimu kuru atwaragwo na agacokio no ni athie university kana college athie samaria na freedom atariona mwana ucio athiaga ona ndungihota kumunyita ringi atiriri tondu we chaplain hena Reverend Kamama tugitiri aratwira atiriri topic njega muno no remind teachers not to come with stress macukuru ni ho tuga atiri iyate mwarimu nake displaced aggression akauma kule muraka tondu mwarimu uhuraga mwana akamutihia agathia agakoma thibitari we wi murwaru mwarimu na ni ngukwirwo gwite gukuhitha we mwarimu atuhura primary na ngeragia gwetha atuhuragira kenda na maundu mamwe mena magigi taru he umwe watuhatiraga haha njeka tuna twatuire twathamia kanua agutwira mata kana okoro wi muiritu ni uranyita akauga ne na ni mukurire riu ni mukurire yake mukunya nyondo
acio nĩ arimũ arwaru and that is why niĩ ndĩ mũndũ warĩ mũrutani all teachers professionals na nĩ wamenya thikũ ici wonaga kwĩ mwarimũ ũratuĩka mwarimũ tondũ nĩ wĩra ũrĩa ũngĩone are they professionals nĩ mekagwo refresher to tarũ harĩa tũkinyĩte rĩ ciana iria arutani maradili nacio rĩ ticio niĩ ndandiraga nacio na ticio arutani akabere mbere yakwa mandiraga nacio mwarimũ nĩ arathiĩ akĩheagwo capacity building tondu wira wa mareke ngwire onawe waihura aiko ni wahura mwana waku ukona ni wambiriria kumuruma na guka wao ni wambiriria kumuruma na bosi yaku wira-ini umenye ti mwana urahu ndi murwaru na gwi ciana na koromoka haha micokere by the way gwi ciana ciukaga hau ukona igakwira riu ni tondu uranyona ni ngwenda githi ndwanjira no nginya wite baba na mami haha reke moke makwire wega kana ndi wao tondu ni harweria baba anjakagia kana irumi mami anjikagia Jonathan ndi mwana wako asa andu aya ri ni kungura manguri na ni ukinyaga wathuka meciria nje koguo ndakwira wambiriria kuhuthira mweno wa right muno ri mweno uria utakoragwo githuthuria maundu wega ri ona ndonaga muhanaine na baba wanyu kana mami wanyu koguo haha ni ngwenda njire na warimu na ni ngenaga ni wira ucio ndarutire ta mwarimu njenga ungiuka ni ngona WhatsApp group na Facebook page na imwana na iritu aria ndathomithirie na ndia thomithirie cukuru ta Alliance ndathomithirie cukuru ciana warehagirwo ciigana rimwe 90 200 athiete mono 250 ucio iguru muno no ni ndathire ngimonagia kwiyenda na mwana wothe wonagio kwiyenda ni ahotaga nginya kwiyaka na kwiyukiria iyo niyo twitaga self esteem na nikio ndirauga njenga githomo giki kiretwo life skills nikiheo mutarani anakorwo ari thiaga thukuru o wiki ciana ciothe ciambiririe kwiyaria ni reke ngwire uria ndekaga ndi murutani ni ndamenyaga ndeto ino tondu nani ndamigereire form 1 form 2 regwa ndirenda tumwana no riu ngarigwo riu kwambia kwaria kwira eni ni ndamenyire gacira gaka tonda akagereire ni ndigwitwira ciana ici koguo ndameraga riu ni ngiheo social ethics guthomithia ndameraga nyandikira ituria turia tuothe hau murenda kunjuria na muohe reke ngwire njenga ona marakuria ciuria cia sex muno icio ni 90% na mwana ucio ni gukura arakura agacoka turia tunini ri wonaga tuoka tuhoro wa mucii no horo wa mathomo ndetu eno to ni turarega kumiaria ri tene njiguaga iritu ri na anakiri mekagirwo irio ki makara na andu na tutiramenya kuria marauma no uria mathukangitio no energy ino ciana ikoragwo nayo ya sex tumitaga libido it's very powerful na niyo nginya itumaga thino ikorwe hana ugwe hana no matwekagira magutani no ru uhoro wa mani atiriri njenga the sex energy or libido ri ti ya guthie wike ndeto ino ya sex ni kindu ugukorwo ugikoga ke wakena na ndio kana ni mumenyete tuna professor Harmony turathi macukuru-ini tawe cukuru turare to turetigagira cukuru itigacinwo muno wathi ki mwana ici energy yo egwiciragie kwagirwo kwi wanjiru ithie kwi Mirika akaigua kenete agitheka rucio mwarimu aratwira ku ituru kuria Moses Kuriari ciana no guthoma ireka atia irathoma ni tucieciragie ona cio na stress na mwana we na stress ekuonererie ciana iria ingi stress ya tukirikia ingiuga atiriri na ni wega ni undu wa mutungatiri kama makuga uhoro wa arimu mwarimu ni human being ta mundu uria ungi it is not possible akwatari na stress tondu gwake mucii kwina challenges kuria agereire kwina challenges no mundu ni ari njira yake ya kudeal na stress ciake na gutigirira ati stress yo dana me direct kuri ciana na kana kuri arutwo aria arathomithia uria ungi naguo ni ati bullying ni the small bit of it that is positive and the other side of it that is negative. Wabere ni ati ne guteithagia ku deal na challenges cia muturire ukona andu marakuonia aggression no kamenya how to respond to aggression. However, rĩrĩa bullying yakinya handu yatuika abusive yatuika ni violence, physical violence yacoka yakinya handu ambia kurehe trauma harĩ thĩinĩ wa muturire wa mundu, bullying yo nĩ guturana a long lasting effect thĩinĩ wa muturire wa mundu. The matatu culture ĩrĩa tuonaga ũmũthĩ
ndiumite kundu kungi yumite kuma kuri thukuru citu tondu andu aria mari bullies macoka moka thiini wa local industry magatuika andu amatatu so they bully everybody thiini wa barabara wathi thiini all sectors of economy andu aria makoragwo mari bullies thiini wa sectors economy ciothe ni ati o thiini wa thukuru mari bullies riu koguo ta ithuĩ ta aciari ithuĩ ta atungatĩri ithuĩ ta arimũ na andũ arĩa angĩ othe no mũhaka tũkorwo atĩ maitho maitũ na matũ maitũ marĩ kũrĩa thĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa ciana citũ ciragerera ndũkanareke atĩ rĩrĩa ũkamenya ũhoro wa mwana waku rĩrĩa athũkire meciria toguo tũkwĩragwo haha kana ũgetagĩrwo mwana waku tocio ũretanagĩrwo wa Nairobi School atĩ ũgetagĩrwo mwana waku rĩrĩa tondũ nake akwĩraga maũndũ ukamwira kira kana ndumuheaga ihinda rĩa ku express because you can be sure kamwana kau ka Nairobi School ucio twira wari wa muthenya umwe ucio twira wari wa kiumia kimwe ne maundu gakoretwo gakigerera nginya gakinya breaking point yake uko kwa muciari ni amuthikagiriria na akamuhe chance ya ku express no ahote ku arrest situation hiyo tanakinya hau yakinyire. Asante sana. Thank you. Lero turikirie hau ni tukumwita ringi in fact uria tugwika ni cukuru cia hingo tukumeta twarie nao yes mete kuma thukuru ino neno tuke tuikare thi nao matwire ni ati uguo marenda niki giki mathiagira through o ati ni mundu kona nginya meciria ni tamahugire mutumia watwandikira haha auga ati mwana wake aringirwo na blunt object tasuma uguo mutwe akigwa akianjia kununuha kumanagia na hau riu na miaka 27 na ndari atiga kununuha. Imagine mundu agathukia muturire wa mundu uri ongi miaka na miaka iguka gwitu kwe mundu areithirio bagiti ngima ya cumbe tugithoma ungiona kau ndagitari nie ni nyonekaga haria Thika Imara Plaza na no uhure namba 0722 367619 0722 367619 na guku Nairobi ngoragwo haria Africa Nazarene University o haria Agro House Moi Avenue kana ogerete na Tomboya hakuhi na Afya Center. Asante ukiri kule kana mundu ungenda ndikuria Starehe Boy Center na diocese ya Nairobi na namba yakwa ni 0720 815 917 0720 815 917. Asante turikirie hau kahinda kau kangi ni turiurania atiriri o mundu wokira ati tondu ni aragurire gakari riu ni atuika motivational speaker ati mukamwitoke thukuru ati tutikare na thayu muthekagia no gutiri undu kahanika cukuru tumona ndagitari Susan gitau twacoke muno ngatho Reverend Josephat Wagoto na no wega kwira andu ati thiini wa thi njenga andu mena thimu thiini wa thi na andu bilioni 5 nitwarirwo guo aria nao mari thiini wa internet ni bilioni 4 aria mari thiini wa mitambo ino ya social media ni 3.5 billion bururi uria munene thiini wa thi witagwo Facebook 2.5 billion turarerera ciana ha ko mugena ihinda rega hwaini tukorwo twina njenga na professor na ni riu kuma guku inorero ria Kimuri thiini wa university getagwo Kera University Inoro FM 98.9 tucemanie kuo hwaini kuma thainya nginya thaa thita mutirie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amrathime.